thutha wa ikuũ iria iragwetanio na mahunjio mogomu ma kanitha wa Good News International mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Muthikabu munene kanitha Katoliki Nyeri Anthony Muheria augĩte ũtonga wa ahunjia wagĩrĩire gũthũrimwo. Atongoria makanitha meharirie kuheana audit ya o mũndũ mbia iria enacio bengi. Ti atĩ kũgĩa na mbia bengi nĩ kũru, nĩ kuongerera mbia icio wĩnacio na njĩra ĩtagĩrĩire. Tondũ no ngorwo ndĩ na mũgũnda na ndĩ na macani na nĩndĩraheo kuma macani, no ingĩona atĩ ndĩrarĩ na mirioni 3 na thutha wa mĩaka 5 ndĩ na birioni 1, ona nyino mũnjũrie karĩ kũ ndĩrahoera. Muheria augĩte atĩ nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ marahenia arũmĩrĩri ao na gwĩtũngia ao ene kumana na mĩnyamarĩko na wagi wa ũhoti wa arũmĩrĩri ao. Turauga athĩni na cionje nĩcio turahũthĩra nĩguo tuone na tũtonge, tukahũthĩra ona stage managing ya cionje nĩguo atĩ tuoneke tũrĩ na hinya wa mwanya, ithuĩ tukahenia kĩrĩndĩ atĩ Ngai nĩatũhete hinya. Muheria arĩ na ciũria arerekereria kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri mwena wa Shakahola, kũrĩa Paul Mthenge Mackenzie akoretwo akĩheana mahunjio mogomu, akiuria kũrathire atĩa nginya makumi ma andũ magakua gũtarĩ ũmwe wao ũramenya. 80 gũkua kũragwo magathikwo na gũtirĩ mũndũ ũramenya chifu ariho, headman kana sub chifu ariho, mawodi na nyumba 10 ciho, andũ a DCI marĩo kuona arĩa intelligence marĩo na andũ a matura macio, gũtirĩ mũndũ ũraririe kana kuga atĩ harĩ ũndũ ũrathiaga na mbere mĩaka 5. Agĩcaka ya mĩoyo ya arĩa makuĩte, Muheria oritie a Kenya kũrega gũkuĩrwo meciria nĩ aheani kĩrĩra kana ahunjia. Nĩ ũgũthiĩ kwendia mũgũnda ũkaheana mbia ciaku atĩ nĩguo Ngai akũrathime, nĩguo Ngai agwĩke nĩma utana nĩ mwega, no ti atĩ Ngai ndaugaga atĩ tondũ wanjĩka ũguo nĩ ngũgwĩka ũũ. Aca, Ngai akũrathimaga mũigana wa utana wa ngoro, no tũtiagĩrĩire nĩ kũhenererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.